Nĩ mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ 7 thutha wa ngari 2 cia matatũ iria kumĩte mwena wa Naikuru ũrorete Nairobi kũgũtha lori kuma thutha ithũkĩire barabara hakuhĩ na thoko ya Kikopey ũrorete tauni ya Gilgil. Moja wanasema inaitwa Nairobi Airbus Service. Na ya pili ni Molo Line. Unfortunately, pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, speedi kubwa. Kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda kagonga ile lori kwa nyuma. Bahati mbaya matatu ya Molo Line ilikuwa inamfuata nyuma pia ya kuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Airbus Services pia nyuma. Kurerikana rori iyo irathũkĩire hau kwa ihinda nduma na kĩbii kĩrĩa gĩkoragwo kĩroko mwena ũyũ ikĩgwetanio na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie matereba ngari icio cierĩ cia matatũ kũremwo kuona wega harĩa rori iyo ĩrarũgamĩte. Gari aina la lori ilikuwa limestall, limeharibika, lakini lilikuwa limewekwa kando katika climbing lane. Kitu cha ajabu ama kudhibitisha ni kwamba hakuna driver kati ya magari ambayo yamefariki. Kwa maana wale driver nafikiri walipoona ajali walikwepesha wakapeleka the impact kwa upande wa abiria. Matigari ma icunjĩ ciacio nĩkĩonereria kĩa thibindi iria cirathiĩte nayo ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ angĩ 16 na nguraro njũru na maramũkĩra ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Kulingana na wale waliokufa, data yetu inatuonyesha kulikuwa na wanaume 3. Watatu walikuwa wanaume na 3 so far sasa ni wanawake, na kuna mtoto mmoja. Mama mmoja alikuwa na mtoto, mama amefariki na mtoto pia amefariki. Komanda wa borithi kaunti ya Naikuru nĩorĩtie matereba makorwo na ũbacĩrĩri makĩria rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ ndaya kana kũrĩa kũĩkaine ta kũmwe gwa kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.